Na kahiũ. Njĩtagwo Daniel Gĩcuru Macaria. No rĩtwa rĩrĩa rĩkoragwo rĩũĩkaine rĩa cambĩki nĩ Ndani wa Ngamira. Rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩũĩkaine. Niĩ nĩ Ndani wa Ngamira ũrĩa mũigua wa Kameme-inĩ. Ndĩ cambĩki. Rĩtwa Ndani wa Ngamira nĩkĩ? Rĩtwa rĩa Ngamira rĩaumire ndambĩrĩria wĩra ũyũ wa Ngamira kũrĩa Bama. Nĩkuo tũkoragwo tũkĩendia mahĩndĩ ma Ngamira. Rĩu ngĩona rĩu andũ aingĩ matirahota gũkinyĩra mahĩndĩ marĩa. Ngĩmahingũrĩra tũ-branch ũguo rĩu twa tũthubu ũguo ta gũkũ Kahawa West town nĩkuo ngĩikaraga. Ngĩinũka nderagwo nĩ andũ aingĩ mũno ndĩmokĩra na mahĩndĩ mateigua Kameme-inĩ. Rĩu ngĩona nĩ wega ndĩmahingũrĩra haha mokaga makanyua gathubu haha ũguo ka Ngamira. Mahĩndĩ ma Ngamira nĩmo maratherũka harĩa. Rĩu nĩrĩo ndambire ngĩona mahĩndĩ maya namo nĩ mara-benefit mĩĩrĩ ya andũ. Ngĩamba ngĩũka gwa Kameme ngĩtangathithia. Rĩu ndatangathithia namba yakwa yaheanwo o nĩ arĩa andũ aingĩ nĩ mahũrĩire mũno. Rĩu andũ nĩ manjĩtaga wa Ngamira. O mũndũ ahũrĩra akanjĩta wa Ngamira ndaigua namba yaku. Hau nĩho rĩtwa rĩakwa rĩambĩrĩirie. Na niĩ nginya thaa ici ũngĩingĩra nginya haha wĩra-inĩ. Rĩndiũ yakwa ĩtũraga ĩ Kameme, nyũmba TV no Kameme. Niĩ rĩndiũ ndĩmĩendete mũno, yani station ya Kameme ndĩmĩendete. Tondũ nĩ yũkĩragia arĩmi anini. Ũgathiĩ ũkĩambararaga ũguo na ũkagĩa igweta inene nginya ũndũ ũtangĩciria. Na rĩu kũmenya na kĩ nĩ wa sawa rĩu no wa kũnyua. Niĩ nĩ ndĩũtumũraga no nginya njame. Tondũ me mandacu maingĩ mũno, kwanza arũme gũkũ nginya atumia marangora haha makanjĩra hĩ matĩragĩrie. Anyua ũmũthĩ rũciũ mũtĩrĩrie rũciũ. Nĩ ũrĩa marakorwo mahana, matirĩ na itherũ. Na mendaga ndũgatukanĩrie andũ. Wathondeka okorwo nĩ thubu wa Ngamira ũrendia, endia guo. Ta rĩu he hĩndĩ hingaga. Mahĩndĩ mau rĩngĩ mathiĩte makanyiha. Ngona niĩ ndigũtinda ngĩka atĩa ngĩmatukanĩria ngahinga, no andũ acio nĩ ma-understandaga. Rũciũ no makaũkora thubu ũcio. Na arĩa manyuĩte ona korwo nĩ wamakora hata moka 11 no ũigue customer agĩkwĩra nĩ ũrĩa maratũnga rũgano. Ti itherũ rĩkoragwo ho. Mwĩguthĩre nĩ makũraga na namba ĩmwe, matirĩ itherũ maya. Biũ. Gaka gathubu tũngĩtwarĩra ka ndagĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Mwaũra wa Gunya. Na mũndũ ũgwĩtwo Gatua wa Ngũgĩ. Na Wainaina wa Kĩarie. Kwanja ũcio ngwĩciria nĩ ngũmũgũrĩra gabũyũ. Nĩ ũkwenda nginya ũrĩmũrehe haha. Kana tũmwandĩkĩre haha. Andĩkĩrwo haha ũguo. Tondũ ena gathĩna. Gaka gĩtindĩka wiki cigana ũna. Ũcambĩki ndingĩtigania na Kameme nĩ njugaga Ngai amĩtũrie. Tondũ nĩ tũrutĩte haraihu na nĩ ndĩmĩendete mũno nginya andũ a makoroku wa Kĩenjo wa Kĩrumba. Cio nĩ andũ akwa ndĩmendete mũno. Agathaia ona nĩo ngũthikagĩrĩria haha mũgĩũka. Nginya thaa ici no marathiĩ na mbere. Ona customer ciakwa nĩ ciũĩ haha nĩ ha Kameme. Kameme twambanagia nayo nginya ndahinga. Hingaga wĩra thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu ngakĩinũka ndathiĩ rĩu ngakĩona habari ya Kameme ya gũcokera. Rĩu he cambĩki ngoragwo ndĩrirĩirie mũno. Akorwo agwetagwo kwa rĩndiũ. Siro wa Naivas kubwa na Wanjirũ wa Ndoro. Andũ acio nyendaga gũkorwo ngĩcemania nao handũ ũguo ndĩmone. Rĩu nĩ njiguaga rĩtwa ta rĩu rĩba nĩ Wanjirũ wa Ndoro ngarigwo eitire ũguo nĩ ndoĩ mũndũ rĩngĩ eitanagia na wĩra ũrĩa arutaga. Hau no igua niĩ njĩtagwo Ndani wa Ngamira. Ndiraga na wĩra wa Ngamira. Ke njuge ndĩ mũthuri. Ndĩ na mũtumia na ciana 3. Ũcio ũkonete hau anjĩrirĩria no kĩanyue gathubu acoke akĩinũke. Thank you. Karibuni sana. Na thank you biũ. Ũcio nĩwe Dan wa Ngamira tũrĩa mũkoragwo mũkĩmũigua mũno makĩria rĩrĩa gũkorwo kũhũra thimũ Kameme TV na Kameme FM. Na ũrĩa ũraiga Kameme nĩyo ĩtũmĩte amenyeke mũno makĩria na mũno agateithia andũ arĩa magĩte mandacu na arĩa ona mena mĩrimũ ĩtiganĩte. No niĩ ndigũkĩrehetwo nĩ mandacu nĩ ngũthi cia Kameme ikũndehete. Arĩ nĩ Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Kahawa West. Ndani wa Ngamira njĩtagwo Njenga wa Wambui. Cheers.